Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga wakinya itũra-inĩ rĩa Ngũrika gĩcagi-inĩ ya mĩciĩ mĩtiganĩrie thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio. Aikari maugĩte thengia yao gũkaĩra atongoria nĩguo menjerwo mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma mũiyũro matigana gũteithĩka na ũguo kũmatiga ũgwati-inĩ mũnene. Tondũ rĩu nginya maĩ marakunũka nyũmba, ha kũrugĩra tũtirĩ, no tũrie thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Rĩu maĩ ma nginya mena mũrimũ, cioro nĩ ciaihũrire, maĩ ma marima marĩa tũnyuaga nĩ maihũrire. Twĩna mathĩna maingĩ. Ona kanitha ũmwe ũrĩ mwena ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũthinĩkanio nĩ maĩ ma mwaraho. Aikari rĩu magĩikara na hahũ kuona ona mĩrimũ yumanĩte na maĩ ma gĩko ĩkirie gũtumũka. Nyũmba nĩyo ĩno, ona mũrango nĩguo nyitĩrĩire rũthingo, tondũ nĩ kũgwa rũrago. Tiga nĩ mũrango, nyũmba ĩngĩrĩ thĩ. Rĩu ithuĩ no tũrie atĩrĩrĩ, nĩ gũtiganĩrio twatiganĩirio kana kĩhonia ta kĩu kĩa maĩ ta maya mangĩkwo atĩa. Tutigũkĩaria mũno tuge atĩrĩrĩ, nĩ wendi wa Ngai no korwo no twĩcirio wega ona korwo no thirikari ĩyo tondũ ĩna hinya ona korwo no ndemu ĩkĩenjwo haha magĩcokanĩrĩri maĩ maya handũ hamwe no hakorwo he sawa. Rĩu morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkorwo ĩkĩmenjera mĩtaro ya kunithĩria maĩ nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩngiumĩra kumana na mũiyũro wa maĩ. Nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa tũthurĩte a thirikari kuma gavana, mũmbunge na MCA, hĩndĩ ĩrĩa mũkaga gwĩka kambĩini gũkũ gwitũ mwĩkaga kambĩini na mbura, mũkaga mũigĩrĩire iburi, koguo ona tũkĩmũthura nĩ mũmenyaga mathĩna ma gũkũ na kĩrĩa tũmũthuraga tondũ nĩ mũramenya thĩna ũrĩa tũragerera. Gũkũ gwitũ drainage nĩcio mũtiganĩirie drainage ciothe, drainage monagĩrĩria mĩciĩ ya andũ na nĩkĩo ũrona andũ aikari a gũkũ mena thĩna. Tũtirĩ ega tondũ maũndũ marĩa thirikari ĩtwĩragĩra twageria gwĩka ũũ tweterera matirakinyanĩra, no nĩ tũrerĩrwo. Okorwo nĩ ta maũndũ ma tũrĩ arĩmi a waru gũkũ, iria, mbembe, mboco ũguo, no rĩu miumĩrĩrie nĩ thĩna. Mbei nayo matwĩrĩra atĩ okorwo nĩ ta iria twerĩtwo nĩ 50, rĩu yakinyirie rĩu tũgũragĩrwo 40. Ũgwati ũrĩa ũng'etheire aikari a itũra rĩrĩ rĩa Ngũrika gĩcagi kana Mũndara nĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩngiumana na maĩ ma gĩko kumana na mwaraho ũrĩa ũgũmĩire itũra rĩrĩ, na rĩu nĩkĩo maraikia ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ nĩ yamatemera mĩtaro ya kwerekeria maĩ ma gĩko nĩgetha ũgwati ũyũ ũmathengere kũna. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ itũra rĩa Ngũrika Ol Kalou kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.